Marakorirwo makihanĩka mwaka ũyũ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, Facebook nĩ ya Inooro TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimũ Joseph, na ningĩ kũrĩa kwa namba itũ ya Ethemethi na kũrĩa kwa X no ũtwandĩkĩre ũtwĩre ũrona bũrũri ũrorete ha mwaka ũyũ, nĩkĩ kĩrakũrakaririe mũno, nĩkĩ kĩragũkenirie, na ũngĩenda tũkĩingĩra mwaka mwerũ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ na njĩra ĩhana atĩa kĩũteti mũno makĩria. Ndirĩ woika, ndĩna mũthuri ti Nderitu Mũrĩithi. Ũyũ nĩ gavana wa hau kabere wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na mũikari wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na mũtongoria to mũtongoria ndatigaga gũtuĩka mũtongoria. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, na no ũkĩoe mweke ũyũ ũhũthĩre kamera ĩno gũkĩgeithia andũ a kũrĩa Laikipia, twĩre ũrĩa watinda. Ndatinda o wega, ngeithie arĩa maratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera Laikipia na ningĩ ona bũrũri-inĩ wothe. Na nĩ thengiũ nĩ mweke wa ndereti na tũkĩhoke nĩ tũgũgĩ kĩongerera ũndũ wa kũguna mĩario-inĩ itũ. Nyambĩrĩrie na kĩũria kĩu ndoria mwĩroreri witũ wa Inooro TV. Kũringana nawe, bwana Mũrĩithi, ũhoro wĩgiĩ mwaka ũyũ, nĩkĩ ũrakorirwo gĩgĩkũhutia mũno kĩũteti, either positive kana negative way? Ngwĩciria niĩ hamwe na Kenya arĩa angĩ othe rĩ, bei ya mũikarĩre, cost of living, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhatĩrĩria Akenya mũno makĩria. Na Akenya nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thirikari, particularly nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria ciarĩ ho cia bottom up, koguo andũ aingĩ nĩ marĩ na mwĩhoko atĩ bei ya maica nĩ ĩgũtiga kwambata na njĩra ĩrĩa ĩrambataga. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, also andũ aingĩ nĩ marĩ na mwĩhoko atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkũhota kũrora kĩgĩna kĩayo na njĩra ũũ atĩ ndĩgũkinyĩra mũno kana ndĩgwĩtia igoti nene mũno. Maũndũ macio merĩ rĩ, nĩ makĩringaine. Andũ nĩ ahatĩrĩrĩku, matirĩ na mbeca. Bei ya maica, cost of living, irathiĩ yambatĩte na ihenya, na thirikari nayo nĩ ĩrenda igoti rĩingaingĩ, na nĩkĩo wonire Gen Z magĩthiĩ mbunge kwĩra mbunge, ĩkai mũtaraigua ũrĩa tũramwĩra. Mũtingĩongerera igoti tondũ ona tũtikĩrĩ igoti, tũtirĩ na mbia cia kũrĩha. Ona mawĩra. Ona mawĩra tũtirĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo wonire Kenyans, na ũririkane mũthenya ũcio gwathirwo parliament rĩ, ngwĩciria maandamano marĩ taũni ikĩrĩte 140 bũrũri-inĩ wothe. Koguo nĩ kuga nĩ ũndũ andũ othe a Kenya maiguĩte ũkĩmahatĩrĩria. Ingiuga kaweneni hihi karĩa konekete, kaweneni tondũ ti kĩndũ gĩkinyanĩru, nĩ atĩ inflation yo nyene, cost inflation nĩ ikũrũkĩte to 2.8%. Na nĩ ngwenda gũtarĩria mũthikĩrĩria witũ wega haha, tondũ rĩrĩ, ti kuga atĩ bei citirambata. Cha, bei no irambata, no nĩ kuga bei citirambata na thibindi nene. Oh, ĩĩ. Cirambata rĩu na thibindi ya 2%, 2.2, 2.8%, gũkĩra harĩa tukiuge mwaka mũthiru ciathi ciongagĩrĩrĩka, bei ciathiaga na igũrũ na kĩndũ 9%. Koguo ti atĩ mũndũ athiĩ nduka-inĩ kũgũra indo atĩ ciĩna raithi, abana, no thibindi ũrĩa bei cirambata nĩwe nyihĩte. Gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mweke rĩ, nĩ mweke thirikari ĩngĩhũthĩra gwĩka maũndũ maigana ũna marĩa magũtũma ciringi ĩkinyĩre ithuĩ andũ a Kenya. Maũndũ macio nĩ marĩkũ? Tondũ thibindi ĩyo ya bei kwambata ĩ thĩ rĩ, inflation, thirikari yagĩrĩire ĩikũrũkie bei ya mbia, interest, ĩikũrũkie. Rĩu ĩyo nĩyo opportunity ĩrĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa? Tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ. Ona ndĩagĩrĩire gweterera mwaka ũcio ũngĩ. Abana, ona ni ndĩrona macereirwo mũno, tondũ nayo inflation gũkorwo ĩrĩ thĩ rĩ, ndũgecirie atĩ ĩgũtũra ĩrĩ thĩ. Ta rĩu twathiĩ January na February rĩ, ndũĩ gũtikoragwo na mbura. Bei cia irio nĩ igwĩka atĩa? Nĩ kwambata. Koguo thirikari, ingĩrĩ niĩ ngĩmatara kana o enyewe magĩrĩire meke narua maikũrũkie bei ya mbia. Mangĩikũrũkia bei ya mbia rĩ, We kaũndũ karĩa mũndũ ũrĩ Kĩnamba kana Naikuru kana Mambatha arendaga gwĩka na nĩ kararemaga tondũ akomba mbia ciĩna goro mũno rĩ, rĩu nĩ akũhota gwĩka kaũndũ karĩkũ? Angĩgeka rĩ, nĩho ũkuona economy nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambatĩra. Nĩ njũĩ wĩ mũtari wa mathabu, na koguo ndereti ĩyo nĩ njũĩ no tũhurũkange hau harĩo. No tũgĩthiĩ na mbere, former governor, ũngĩrora andũ kwĩna marakara maingĩ mũno me thĩinĩ, na nĩ njũĩ nĩ pati ya maũndũ macio, no kwĩna mangĩ nginya ma kĩũteti magatukanio marĩ oho, na gũkagĩa na ũrugarĩ, especially gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya kĩroneka kĩrakarĩire thĩinĩ. Mangiumĩra handũ maheo kaharo merwo marie iwatoke, no marie wiki. Kiugo kĩu nĩ kĩratũmĩka mũno, atĩ njuge initoke. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, Gĩcimu, andũ marakarĩte nĩ ũndũ irĩkanĩro kana maũndũ marĩa merĩirwo matirahinga. Nĩ marona maica no marathiĩ makunderete kana magĩte goro, na mwĩhoko naguo geka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Rĩu mwĩhoko wathira rĩ, no nginyagia andũ meke atĩa? Na rĩu nĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩronire ũguo Sri Lanka, nĩ ũndũ wo ndagĩtiga gwĩtuĩka gavana wa Laikipia rĩ, no ngĩkaga maũndũ mangĩ. Nĩ ũndũ Ngai no agĩkũhete ũmenyo. Koguo nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria Sri Lanka ũhoro wa kĩgĩna gĩa thirikari ũrĩa kĩagĩrĩire gũtũmĩrwo na gwethererwo. Nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria Malawi. Nĩkĩ ithuĩ ũtaratũteithia? Well, ndũĩ niĩ ndiagĩthurirwo Gĩcimu. Rĩu rĩ, arĩa marĩ ho rĩ, mangĩnjĩra ndeithie tondũ rĩu rĩ, ngwĩkwĩraga atĩrĩrĩ, na ona Kenya no ngoretwo ngĩteithia, nĩ ngoretwo ngĩ advise counties cigana ũna ingĩkinya o 7. Yes. Ah, perfect. Yeah. No rĩu rĩ, niĩ ndĩ advisor, ndikĩrĩ atĩ ta rĩu nĩ ndĩra advise Mandera na kũndũ kũngĩ kũingĩ ũguo. So ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ raia ya Kenya rĩ, tũkona ciranĩro ici cigagĩũka, mwĩhoko tũtirĩ naguo rũciũ. Na rĩu nayo thirikari rĩ, gũkagĩa mbara kũu thirikari-inĩ ya kinya mũnini agĩka atĩa? Akĩhera ona nĩho ngũkaga. Marakara maya ona bado makongererwo. Rĩu magakĩongerereka tondũ mũndũ nĩ agũkĩona atĩrĩrĩ, ĩ andũ ĩ hihi githĩ ti mbara mũngĩkĩnyihanyihia mwambe mũrore mathĩna marĩa kĩ twĩ namo. Koguo niĩ ingiuga ũhoro ũcio wa impeachment na andũ rĩ, wathire gũkĩongerera marakara marĩ kĩ marĩ oho. No rĩu nino ndarĩirie atĩrĩrĩ, tondũ ningĩonete ũguo rĩu Malawi na ngona ũguo Sri Lanka, ngwenda gũkwĩra gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga. Yeah? Koguo thirikari rĩ, ĩna mweke mwega mũno ũguo ndakwĩra, tondũ inflation ĩrĩ thĩ, ĩke ũndũ wekirwo nĩ President Kibaki 2003 2004 wa gũikũrũkia biũ biũ gharama kana bei ya mbia, nĩgetha biacara cirutĩke. Biacara ingĩrutĩka rĩ, nĩho andũ makuonera mawĩra, na nĩho kuona kĩng'otoro-inĩ gĩacoka kĩ mĩhuko itũ. No tũngĩikara o ũrĩa tũikarĩte rĩu rĩ, tũgũgĩthiĩ na mbere na marakara macio tondũ mathĩna matiracũthĩka. Ngwendaga twambe tũikare hau he deputy president wa hau kabere mbere ya ngũrĩtie mũthenya wa ira mĩario ya President William Ruto na harĩa tũrĩ. Ũngĩrora gĩcigo kĩa Mount Kenya thaa ici ũguo kĩhana, nĩ mararĩ na kiumia gĩkĩ nĩ tũrakĩonire nginya president agĩthiĩ gũkĩgeithia president wa kana Uhuru Kenyatta. Tũtikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mararirie namo. Uhuru Kenyatta nĩ aranyotagĩrwo hau kabere nĩ andũ makĩenda rĩu ũka ũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ mageithania, gũtirĩ mũndũ ũrauga wega ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wanjikũ nake nĩwe ũcio ndaramenya, ndaremenya harĩa arĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩkorirwo agĩikio nja. Ũrugarĩ ũyũ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, to we ũkĩrĩ mũtongoria mĩaka mĩingĩ rĩ, ũngĩninwo atĩa? Wa mbere, Gĩcimu, nyambe ndarĩrie atĩrĩrĩ, hakwa niĩ ndĩ ritũ rĩ, president gũ consult president wa hau mbere rĩ, nĩ ũndũ wa bata na nĩ magĩrĩire gwĩkaga ũguo. President gũ consult andũ aingĩ o ũrĩa angĩhota nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ ngwĩra atĩrĩ, Gĩcimu, wathurwo rĩ, ũkoragwo ta rĩu niĩ ndagĩthurwo ndĩ gavana rĩ, ndiarĩ gavana wa arĩa mathurire, ndĩ gavana wa kĩ? Wa Laikipia yothe, arĩa mathurire na arĩa matekire atĩa na arĩa matathurire, na no nginyagia ndute wĩra nao othe ũguo. Koguo niĩ hakwa kĩũmbe ingiuga atĩrĩrĩ, president gũthiĩ gũ consult president ũrĩa wĩrĩga rĩ is a good thing. Tũtikĩũĩ iria maragĩcirire. Ũrũmwe wa Njuge kĩrĩma. Ya rĩu njũkĩte kĩrĩma. Kĩrĩma rĩ, ithuĩ marakara maitũ ngĩra no macokirio thĩ tuona njĩra ya ũrĩa maica maitũ magwĩka atĩa. Mekũgũa. Makũ improve. Tũtarĩ tũrona njĩra ya ũrĩa maica maitũ makũ improve rĩ, mang'ũrĩ tũgũkorwo namo. Yes, na mang'ũrĩ macio ũkona atĩrĩrĩ, nĩ marathiĩ mamũrĩkĩte thirikari, national government, but ũkona rĩmwe ona counties, ĩ thirikari cia counties no cierekeirio mang'ũrĩ marĩkũ? Macio nĩguo. Tondũ mwaka nĩ wathira, wathira ũngĩ wa gatatũ nĩguo tũrĩ gatagatĩ, na bado tũtirĩ tũrona ona weneni wa wega. Ta rĩu ũkuona ta gwitũ Laikipia rĩ, ũkũigua andũ maneng'enete mũno makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtarona wĩra ũgĩthiĩ na mbere? Kĩu nĩkĩo kĩrarehe mang'ũrĩ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wĩ mũhũtu rĩ, mang'ũrĩ Mũndũ mũhũtu akoragwo mũrakaru. Mũndũ mũrũru ndakoragwo mũrakaru. Rĩu tũrĩ ahũtu, tũtirona any hope ya ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũkumĩra mũtondo-inĩ ũyũ. Na kũrĩa anene-inĩ nao rĩ, no mbara tũraigua ciĩkuo. Nĩkĩo kuona mang'ũrĩ mathiĩte ũguo. Mambatĩte. Tũkirie kũrĩkĩrĩria, no tũtanarĩkia ngũria ciũria cia mũico igĩrĩ. Na nĩ atĩ kĩa mbere, na gĩkĩ ũgũnjokeria na ihenya, president nĩ njũĩ nĩ ũramũthikĩrĩirie mũthenya wa ira. Ũroire pointi cihana atĩa we wĩ ta mũtongoria? Niĩ point iria ndĩroire, ingiuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, president na thirikari yake rĩ, rĩu no methire njĩra ya ndũĩ gwĩkaga ũguo ĩ, trust ĩngĩnyiha, rĩu ũkorwo nĩ wagire trust naniĩ, ona ndakwĩra ũndũ, ona ngwĩre atĩ ĩno nĩ studio, wahota kũigua ũgĩkararia tondũ trust nĩ ĩkire atĩa? Nĩ thire. Nĩ thire thĩ. Niĩ ingĩrĩ president na thirikari rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno mũno makĩria nĩ ũrĩa mangĩetha trust harĩ Kenyans, tondũ ona rĩrĩa meka wega, Kenyans no makuona ta matareka wega because of trust deficit. Koguo niĩ hakwa kĩrĩa ndĩrakuire na kĩrĩa ningĩ ingiuga harĩo mũndũ wothe ũrĩ thirikari-inĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno mũno right now nĩ kũ repair trust ĩyo andũ ĩkĩte atĩa. Kũmĩ repair nĩ kĩ? Niĩ ngiuga promises cinyihanyihe, delivery ĩke atĩa? Yambatĩre. Yambatĩre. Ndikuona harĩ njĩra ĩngĩ. Promises iria ciheanĩtwo rĩu nĩ njiganu. Ciambe cikinye ha? Kamambe mahũre stop hau. Promise ciambe tũtige promise ingĩ, twambe tũgĩke maũndũ marĩa mapromisanĩtwo. Ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũ repair trust. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩragĩkuire nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, well, ndũĩ president agĩka speech yake national rĩ, all counties, ma county commissioner makoragwo makĩmĩthoma ona physically kũrĩ raia ĩrĩa ĩkĩrĩ itũra rĩrĩkũ. Na kũrarĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma thirikari rĩarĩ nĩ yagĩrĩire kuona atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ nĩ kĩrakaru. Nĩ kĩrakaru. Na nĩ hau across. Nĩ hau wauga ha mũhuko. Tũkĩrĩkia ndĩrenda warĩrie mũno makĩria andũ a kĩrĩma na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ andũ a kũrĩa Laikipia. Ngũhe ndagĩka 2, gavana. Well, ingĩra andũ a Laikipia o kiugo kĩrĩa ingĩhe bũrũri, njuge ũguo ndauga atĩrĩrĩ, as an economist nĩ ndĩrona hena mweke, assuming thirikari nĩ kuoya mweke ũrĩkũ. Ũcio. Ũcio mweke wĩho, there is an opportunity thirikari ĩke kĩũndũ kĩngĩtũma economy yothe ĩke atĩa? Yambatĩre. Yambatĩre. Kĩũndũ kĩu nĩ gũikũrũkia interest rates na matige gũthiĩ na kahora ũrĩa marathiĩ ũguo kahora, ĩta mũndũ ũtarĩ na ihenya. Magĩrĩire mathiĩ na ihenya mũno. Ũguo central bank ĩraikũrũkia atĩ o hanini o hanini, ũyũ ũyũ ndĩngĩruta wĩra. Twagĩrĩire interest rates cikũrũke na makĩria by more than 50%. Ĩrĩa ĩtagwo policy rate ya central bank, ĩrĩa ya kuonania ũrĩa marenda gũthiĩ rĩ, rĩu ĩrĩ 11 11.25, yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ 5%. Matangĩka ũguo mweke ũcio rĩu nĩ ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ ũrĩre thĩ. Ũguo nĩguo hena mwĩhoko kana hena opportunity, assuming anene a thirikari nĩ magwĩtĩkĩra kuoya opportunity ĩyo ĩtũteithie ithuothe. Haya, ugĩra andũ aku thigũkũ njega. Andũ a Laikipia, andũ a bũrũri wothe, mũkĩgĩe na thigũkũ njega, na ningĩ ndĩhoke ona niĩ Ngai no arĩkĩnjĩtĩkĩria gĩtĩna kĩngĩ ndirĩgĩcoka Laikipia na ngĩthaithane na nĩ mũciĩ, na nĩ mũciĩ, na mangĩkĩnjĩra ndute wĩra rĩ, ndũĩ wĩra nĩngĩ kũruta gĩcimo. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno makiria. Tukiuma na gavana wa hau kabere wa kuria kaunti-inĩ ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi, na niwe wagĩkorwo agĩtwarĩrĩria na mũno makĩria tondũ nĩ mũtari wa mathabu, nĩ agĩkorwo akiuga atĩ angĩkorwo marakara maya nĩ megũkorwo makĩgũagũa no nginyagia Wanjikũ akorwo akĩgũithĩrio thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu ciothe kuma kwĩ Pato wa kũrĩa Mwĩki, acio matiagaga kwĩrorera Inooro TV, oro ũndũ ũmwe na Tito wa Itito Mũthee o kũrĩa Kĩnangobu, na andũ a kũrĩa Laikipia ndamenyithio onao mekwĩroreire wega nĩ makĩgeithia Nderitu. Na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio niĩ ndĩrenda kumagara no ndona njamba ĩrorĩte, no thiaga rivu mwaka ũgĩthira, ĩrathiĩte kũhurũka, yacoka wĩra Dithemba, ithuĩ tũgĩthiĩ thigũkũ na yacoka wĩra. Martin Mũnene na thandĩ cia kiumia nĩ njũĩ ona cio nĩcio cia mũthia wa mwaka ũyũ. Karibu tena, na nĩ ngũgũtigĩra mwaro niĩ kuma kũrĩ niĩ mwĩrori wa Inooro TV. Ũgĩe na wikendi njega, Ngai wa muoyo akwende, tũgacemania rĩngĩ kiumia kĩngĩ gĩũkĩte. Ũgĩe na wikendi njega. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, kwaheri. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha mwaka, nĩ mweri wa mũico wa mwaka ũyũ wa 2024, na nĩ mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ, na nĩtũgũkorwo tũkĩrora marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. No thengia wa kiumia gĩkĩ nĩtũgũcoka makinya maigana ũna na thutha, na tũkorwo tũkĩrora nĩ mamwe ma marĩkũ makoretwo makĩhanĩka mwaka-inĩ ũyũ marĩa marakũhutia we mwĩroreri wa Inooro TV. Na tũkĩanjĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president nĩ akoretwo akĩorota President William Ruto na agakorwo akĩmũtara na kuga atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa akoretwo akĩra president nĩ kwĩra president atige kũrakarĩra mũingĩ. Gachagua akĩoria mũthenya wa kiumia nĩ augire president nĩ akoretwo akĩrakara mũno, na arakara agakorwo akĩarĩria mũingĩ na njĩra ĩtakoretwo ĩrĩ njega akiona kana maitho-inĩ make. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Gachagua augĩte mũndũ o wothe ena wĩyathi wa gũkorwo akĩaria, arute thirikari mahĩtia kana auge ũrĩa areciria, na ndagwo nĩ gũkorwo akĩmenwo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩaria, na koguo thirikari ĩkorio ĩgĩe na wetereri na ĩkorwo ĩgĩeterera kũigua. Reke tũigue ũrĩa Gachagua akorirwo agĩtara President William Ruto. Na tungetaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hawa wachungaji. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa. Si ndio? Maseneta wamenyamazishwa. Kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipokuwa. Na tũrĩ o ndereti-inĩ ya ũteti, kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ngeithi a Kenya aingĩ matarakoretwo metereire. Mũndũ ũrĩa ũrakorirwo magĩcemania nĩ president erĩ, President William Ruto na president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Erĩ aya marakorirwo magĩcemania kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Gatũndũ, na maraugire atĩ mĩario yao ĩrĩa marakorirwo menayo ĩrakorirwo ĩkĩhutia ũhoro wa thayũ, ũhoro wa kũrehe ũrũmwe wa bũrũri. No ũngĩrathomire ndereti kana ndũmĩrĩri iria ciraumire kũrĩ erĩ aya nĩ ta itaratwaranaga mũno, tondũ ũmwe kana ũyũ araugaga, President Uhuru Kenyatta araugaga atĩ kwĩna thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ thirikari kwaga gũthikĩrĩria na nĩ ĩratũmĩra hinya mũkĩru. No nake President William Ruto arakorwo akiuga marĩa marakorirwo makĩaranĩria nĩ ũrĩa mekũrehe thayũ hamwe, na nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ angĩ matiganĩte nĩgetha makorwo makĩmatha ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngeithi ici cia mũndũ gwĩtwo President William Ruto na President wa kana nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũteti ũkoretwo ũgĩcenjia. Ũririkane President Uhuru wa Kenyatta anyitaga mbaru Raila Odinga, no Raila Odinga nĩwe warĩ wa mbere kũgeithania na William Ruto, na rĩu marĩ hamwe. Koguo kahinda-inĩ gaka gũkoneka kwĩna andũ atatũ manyitanĩte, ũrĩa warĩ President wa kana, ũyũ arĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo, na Raila Odinga arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. No rĩu maronekana ta macokanĩte na makanyitana. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto o toguo ngũtarĩria hau kabere, Rigathi wa Gachagua nĩ ararutaga mataro, na nĩ tondũ kiumia kĩrĩa kĩngĩ President William Ruto nĩonekanire ena marakara maingĩ na akĩaria mĩario akorirwo itekũnyitwo wega na kũiyũkio nĩ ya Kenya na njĩra njega, na nĩ athiĩte na mbere kiumia gĩkĩ nĩ arakorirwo akĩaria, na ũrĩa kĩrĩa kĩratũmire akorwo akĩrakara nĩ andũ arĩa mararehaga ũregani wa njanjo cia mahiũ. President akauga mũndũ ũrĩa wagwo nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria njanjo ici agwo nĩ gũkorwo akĩmenya wega ũrĩa arauga. Gũgagĩtuĩka atĩ he hĩndĩ ĩyo ĩngĩ erĩte a Kenya mũndũ ũtakoragwo agĩthiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege ndagwo nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria kĩharo kĩa ndege. Rĩu gũgatuĩka nao arĩa matathomeire ũhoro wa mahiũ matiagwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ya njanjo ĩno. Reke tũigue marĩa President arakorirwo akiuga. Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu is simply mad and unreasonable and possibly stupid. I mean, honestly, I mean, how else can you explain? Haya, na tũrĩ oho ndereti-inĩ ĩyo ya marakara kũrĩa Nyandarua, nao nĩ marakorirwo makiuga onao nĩ arakaru na marauga matigũkorwo magĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President. Ndũmĩrĩri ya President rĩrĩa arakorwo kwĩna magongona ma kĩbũrũri nĩ ĩkoragwo ĩgĩthomwo matũra-inĩ, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua o maraugire matigũkorwo magĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President, na rĩrĩa ĩrageririe gũthomwo nĩ county commissioner othe maraumũrũrũka na maragĩkorwo makĩharagania na gũthũkangia ũhoro ũcio wa ndereti ĩyo ya mũndũ gwĩtwo mũnini county commissioner makĩregana na ndũmĩrĩri ya President. Reke tũkorwo tũkĩigua marĩa aikari marakorirwo makiuga. William Ruto kuwa the President of the Republic of Kenya. Na after doing that, ile tuli expect ni reciprocation, na yeye pia atuheshimu na atupe heshima yetu. Mambo ya barabara zetu sana sana zile ambazo tuliahidiwa na serikali kuu, bado hizo barabara hazijakamilika. Na gutiri undu ungiuka tumuigue ona angika atia tutikwenda speech icio ciake na nĩ uguo tutikwenda ũhoro wake na gũkũ ndakanoke. Kaunti commissioner tũraugĩrĩria nĩyo tumbe aruta tũtarenda. Matige kũigua atĩ rĩu twagĩthomera maũndũ matũhũhũ nĩ tũthogete mũtwe tũkĩigua mũtwe. Bũrũri wa Kenya ũkuonekana ta wĩna marakara maingĩ, na marakara maya marathiĩ o mongererekete o ũrĩa mwaka ũragĩthiĩ ũgĩthira. No tũtarorete mwaka ũrĩa ũrathira, reke tũcoke makinya manini na thutha tũkorwo tũkĩrora mwaka ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhuana. Mwaka ũyũ nĩ mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, na mũno mũno ma ũteti. Ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka wahanĩkire mweri-inĩ wa gatandatũ, na mũno mũno mũthenya wa kana tarĩki 25 wa mweri mweri wa gatandatũ nĩ mũthenya ũtakariganĩra gũkũ bũrũri-inĩ tondũ andũ ethĩ nĩ makararirie thirikari na makiuga ciaigana nĩ ciaigana, na kĩrĩa makorirwo magĩkararia kana gĩatũmire makorwo makĩrũrũngana mũno mũno nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa maugaga nĩ ũrongerereka mũno kũrũmĩrĩra mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa wakoretwo ũkĩendekithia thogora kĩndũ gĩgwĩtwo magoti makorwo magĩkĩrwo indo-inĩ imwe na nĩ ũngĩakorirwo ũkĩambatia thogora wa mũtũrĩre. Na mũthenya ũcio wa tarĩki 25 nĩ kwahanire ũndũ ũtarĩ wahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ andũ ethĩ mathire nginya kũrĩa bunge na nginya amwe makĩonekana makĩrĩa irio ciarĩ kũu na nginya makĩgwatia kĩndũ gĩgwĩtwo bunge. Tũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire mwaka ũyũ nĩ atĩ ũteti-inĩ ndũgũ ya kĩũteti ya Gachagua na Ruto nĩ ĩrahuanire ta yakua, mambĩte kũgucania, no thutha wa mĩrũrũngano ĩyo ndũgũ ĩno nĩ yahuanire ta yakua kaimana tondũ Gachagua nĩ akorirwo akĩhagũrwo nĩ Ruto na ahagũrwo ũndũ ũcio nĩ wakorirwo ũkĩhahũra andũ aingĩ, na hau nĩho nginya ndũgũ ya kĩrĩma na president yakorirwo ĩgĩthira na president na mũndũ gwĩtwo kana andũ a kĩrĩma magĩkorwo makiumanwo. No tũkĩrora, reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua augire mũthenya ũrĩa akorirwo akĩhagũrwo. I'm shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that I was persecuted when supporting him, could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? You know, as we speak today, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has no single security officer around him. Na tũgĩtiriha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika tondũ o mwaka ũyũ nĩguo kũrakorirwo na ũndũ ũngĩ ũtarĩ wahanĩka thĩ ng'ima. Mũndũ warĩ president wa 45 arakorwo agĩcagũrwo rĩngĩ ta president wa 47 kũrĩa Amerika ũgwĩtwo Trump. Na Trump nĩ mũndũ wa mwanya tondũ nĩ akoretwo ena thitango na nĩ gwakonekanaga ta arĩa makoragwo makĩregana nake nĩ monanĩtie ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthurwo, na andũ aingĩ maugaga ndangĩthurwo na nginya kwĩ andũ maugaga gĩthurano kĩu gĩgakorwo gĩ gĩakuhĩ mũno, no ũrĩa kũrahanĩkire tiguo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ ahotanire na akĩhotana na hinya mũingĩ, na rĩu tondũ Amerika nĩ ĩkoragwo na itemi mũno rĩnene mũno thĩ, nĩ gũkorwo ĩkĩhutia maũndũ ma mamwe marĩa marekĩkaga nginya gũkũ bũrũri-inĩ na nginya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Reke tũkorwo tũkĩigua Trump ũrĩa akorirwo akiuga rĩrĩa akorirwo agĩcagũrwo. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th. Na tũgĩtiriha ndereti ĩyo yakorwo tũkĩona kana mĩario ya President Trump na ĩrĩa ĩngĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria yonanĩtie ũndũ ũkoretwo ũkĩgwetwo mũno na nĩguo ũratũrehera thimo ya kiumia gĩkĩ. Thimo ĩno ĩrauga mũcemi akorire mũkungi, na nĩ kuga atĩ rĩmwe no ũkorwo ũgĩbanga na wĩcirie nĩ wĩbangĩte mũno, no ũgeciria atĩ harĩa ũrathiĩ nowe, no wathiĩ ũgakora he mũndũ webangĩte mbere yaku, he mũndũ weharĩirie mbere yaku, na kwoguo wagĩkinya ũkamũkora. Mwaka ũyũ tũkĩte nĩ mwaka ũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma kĩũteti, na rĩu nĩ hĩndĩ andũ marebanga, no gwagĩtuĩka ũgĩbangaga ũmenye na wĩcirie ũririkane atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ onake ũrebanga mwena ũcio ũngĩ. Na tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri imwe cia andũ arĩa makoretwo magĩtwarĩria kũrĩa Facebook Inoro TV na Martin Munene, hena mũndũ ũrauga Ruth Mukami akauga mwaka ũyũ maũndũ marĩa mamũhutĩtie mũno nĩ sha, shi na she, akauga nĩ maũndũ mamũhutĩtie. Ũngĩretwo Ramsey akauga abductions na njũragano ti ũndũ ũkoretwo ũkĩmũkenia. Ũngĩ ũretwo Stephen Kamande akauga kũragwo kwa Gen Z onakuo gũtiramũkenia, na maũndũ nĩ maingĩ. Makauga ũhoro wa kũhagũrwo gwa Gachagua na maũndũ maingĩ, na makauga atĩ nĩ metereire mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Hena mũndũ ũranjĩra ekũrĩa gĩcera ũratuona na agatwĩra nĩ aratwĩrorera me hamwe na mũtumia wake, na maya mothe nĩ tũgakorwo tũkĩrũmĩrĩra mwaka ũkĩte. Hena mũndũ wĩtagwo Regina ndarahe thayũ, aranjĩra njogwo nĩ gũkorwo ndaumire gũkũ ira. No ũririkane ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico ya Sunday cia kiumia mwaka ũyũ, no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩharĩrĩria mangĩ mwaka ũyũ ũkĩte. Niĩ ngũririkanie njĩtagwo Martin Mũnene, na ũrĩa ũratũtaũrĩra na njĩra cia ciĩko ti ũngĩ tiga Njoki Chege. Na mũririkane kuma haha tũgũthiĩ kũrĩa tũranie andũ mathire kũ. Kwĩna andũ makoretwo makĩũrania kũrĩa niĩ ndathire ngĩrĩ ndagĩcoka, no tũkĩrĩkĩrĩria thutha wa wathire kũ tũgũthiĩ kũrĩa kwĩ Joy wa Macharia na mũgithi. Noguo nĩguo maũndũ magĩikare. Ngũririkanie mũndũ wa bata, mũndũ mwende, mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Ũgĩe na ũtukũ mwega.